Gatha cia mwanya muno makiria ni gwitikira kunyitana na ithu thiini wikire karito ria muthia ria mohoro maitu haria tukaga na ndagitari tugakorwa tukirora maundu matiganite megie ugima witu mwega wa mwiri muthenya wa umuthiri tukirora mathina maria magumagira andu mada ugakorwo na kiuria giothe kikimaini na nda twandikire kuhitukira nenda ciothe cia kinyaniria ni gukorwo ngiuria ndagitari mbere ndagitari ni mathina mariku magumagira andu muno mada karibu sana guku kwa Inoro tucokagire kiuria kiu Ndege muno komaleta ni ndagitari Chris Wabui kuma kule HealthLink na mostly riria ndayahutio andu ingi makoma haukite muno tondu mostly ndika ni roigwa mostly the common area andu ingi makoma kiuga ni uhoro wa H pylori infection uhoro wa moeba mostly sinus infection area common area sigiaga mu andu thiini wa Kenya na ni kuri condition ingi ta cia kwa guthika kwa irio ka the condition tetega indigestion ni kuri ulcers ni kuri gastritis ni kuri hiatus hernia ni kuri thina wa IBS ni kuri thina wa hemorrhoids na magi gallstone ugo mathina mada ni maingi makiria no ngirora mostly no kucugaga uyu niguo ugumiria andu muno makiria mostly thina uria ukoraga wina andu aingi na uria ukoragwo ukiuga ati ni resistance kana uikarite muno thini wanda mostly ni ugukora mostly ni thina wa indigestion na niguo ukoragwo ugi spread makiria na gukorwo kireko complication nyingi ria twako tugicira uhoro wa mathina manda tukiuga indigestion ni kuga irio kwa guthika wega niki kiratuma irio cia guthika mostly ni kule indo nyingi iria cingituma irio cia guthika wega na nikio koraga thina wa indigestion ukona symptoms kana dalili tofauti kuri kuma kwi mundu umwe nginya uria ungi so for instance riria irio cia guthika ri ni ukuko mundu akoretwo akihuthira painkiller kwa ihinda iraya uguo ni kuga taringi ena murimu ungi ni ahuthira painkiller kwa ihinda iraya riria angikona stress na riria angikona stress kana riria arachu uguo aria mathiaga mira aria matchuaga gums na aria makona stress mostly no ndo akumeria matana gutie kindu marameria thini wa nda ciao ri magakome hatikaini wa kugethina no indigestion na mostly andu aria makoretwo makihuthira antibiotic kwa hinda iraya mostly ugo ni kugo ngikona infection ta H pylori infection ya njira kioro ya njira mathugumo no gakorwo ukihuthira antibiotic kwa hinda iraya no ko wi hatikaini nene ya kugethina wa indigestion twere kahora ndagitari nigetha tukunyite wega ta wega muno makiria ta ithu twendete higu gikia kabigiji kanua uchiu gutuma nda yakwa igie thina naki kana gukukiria kabigiji gutuma nda yakwa igie thina niki riria wakorwo gitanuka kana riria wakorwo ugitanuka kindu na ndurameria ri mostly kana gai ciaku ni cindikitaga signo thini wa pancreas rwariungu rwaku rukorwo ukiproduce enzymes juice iri na chloride acid iria ri ni uteithagia kuraga germs na guteithia ku digest protein uguo ni kuga ati saturation kana concentration yayo riria yakorwo thini wa nda ni gukorwo ikiambia ku irritate kana kwambia kura kwerod ku irritate dio turia tungihuthira na gikoro kiria gitagwo the mucosal membrane kimira kiria nikio kirigagiria nda yaku gukorwo get kunyitana na acid iria uguo ni kuga ati kimira kiria kiworoka kiruthingo rwa kurigiria tissue ciaku cia nda gukorwo cikihutania na acid iria ri uguo igatuma ugakorwo na thina ucio wa balance of microbiome kana enzymes iria cigakorwo citaigananire na hau ni ukuigua wambia kugia mathina ma irritation na hau kakigia complications ya indigestion haya ni gura andu maibaga nda wokira rucini ukigwa ndi muibunda hiyo rarite iyo wega niki gitumaga kana gicungagiria mundu kuibada mostly riria wakorwo mundu mostly ni gucio thina wa indigestion thina wa indigestion ni urehagwo ni condition igitwetaga dysbiosis imbalance of the microbiome enzymes iria citeithagiria kana molecules iria citeithagia ku break down molecules cia kuciairio uguo ni kuga atiri riria wakorwo uhuthirite antibiotic nyingi ukoragwo ukihuthira ukiuraga bacteria iria twetaga healthy bacteria iria ciguteithia ku digest mostly starch uguo ni gukora atiri mostly andu aringi makoretwo makihuthira kit kana H pylori kit kana gukoma magitreat thina wa H pylori mostly after treatment yori ni ukuigwa mundu akwira atiri kuma hindi yori ni ndariirio ni ndirarungurirwo muno ni ndaria ni ona ngima nginya mai ni njigua kuira ngoro mostly icio ni enzymes kana microbiome iria ciko thini wa nda iria citeithagiria digestion yaku gukorwo itari complete na mostly thina uyu ni ukoragwo ukiignore muno
thina wa indigestion tondu mostly mundu ni uko na assumption taru mundu ibadari no ugene irio ciuma thuku kana irio cikurugitwo na ni taru no igwe mundu akwira ati thire event na nini ndiaga ngwaci kana ndiaga kamucere no ndacoka gathukira mostly ni kirega gwikiritwo no gakwo gikiritwo nyanya ciuma overripe kana njiru muno na mostly nikio tuga riria uko guthii thibitari wako na restriction ya nyanya mostly ni overripe kana iria njiru makiria The other one no gukorwo saturated fat kana maguta maria mana either the blood human contamination kana preparation either mai mauma na contamination kana uri okurugaga hygiene ndina korwo kiroro wega ugo nikio gukora mundu irio event ni cigiguthukira. The other concern ni riria microbiome cia kustaigana ni ire na most thino wa indigestion ucio niguo thia ukerwo wina gasi na hau niho wigwa andu makihuthira Emetoplazole twari horo wa gasi hau ndere tuthi o kahora Daniel mutugo mwaganu muno makire especially hindi ya wina mbere ya andu ikaruruma iyo ni tuhindi mundu athi ena gasi na ni murimu kana hihi no kaundu gagiuka gacoka gakora thengi muno actually kururuma kwa nda no guke no horo indigestion na no guke no ndo thina twita gastroparesis na no guke no ndo thina wa amoeba uguo ru kururuma kwa nda ni gukurika na symptoms ireko ciguka ru tukirora mostly thine wa indigestion kagwa guthika kwa irio ri mostly ni kuigwa mundu ni araruma nda na bado ni arapasi gas na njira ya kioro na ni kuigwa mundu ucio agithebea kana ni kuigwa mundu ucio akerurukwo kana ni kuigwa mundu ucio akiuga ni ararungurirwo na riria gasi yako nyingiri iyo ni ituma mundu akagia na chest congestion ka kuigwa githuri kia mundu gikirito no athi aholo x-ray akoneka mahuri make matina thina no akagia thina wa short breath kana kuhumaga na riria pressure yako nyingiri ni utugaga ikosaga kindu gitagwo hiatus hernia kana sprint of muscles kuko cikihinguka na riu hau niho mundu igwa erwe na thina wa reflux acid yake ni ambia kana irio iria cienda ni ciambia kwambata na riu mostly acio no wikuigwa agikwira mumero wake ni araigwa irritate kana ni araigwa kindu gikihatite mumero kana akaigwa mata make me maruru kana akaigwa rucini ona okirari ni araigwa takanwa gake gekagandu ni tuke ha kahora dagitari to ndienda gukorwo nginyita uguo ni kuga hindiria mundu aibada hindiria mundu arurumada hindiria mundu aigwa kurungurirwo hindiria mundu okira rucini na aigwa hi takanwa gake gekagagatu ucio ni thina ungicungiriria thina ungi munene actually riria mundu akorwo kiibada ri ni pressure ko enyingi thini wa nda yake na hau niho kuigwa mundu akwira ati nini njimbaga nda na njigwa mugongo wako ugitura na ndathi ndeko na x-ray kana MRI ri ndikoragwo na thina wa mugongo no riria nda yakwa yahucuka ona kana ndathi kiorori ni ngaigwa mugongo ucio naguo ni wangeta a bit of relief uguo ni kuga atiri thina no extendaga kuma thina wa nda ugathie nginya the surroundings organs kana ciiga iria cikuhiriirie na nikio ndakwira nginya ohoro wa kuigwa githuri gigitura na kuhuma na despite gukorwo ndu na thina wa respiratory organs kana mathina ma mahori nduri na oho ni wega andu makoma ki understand ati riria pressure yakorwo nyingiri hau muscles ciaku ciko cihingukite ri ni twetaga the sphincter muscles na hau niho igwa andu makiuga utuku ni maraitu ndikana ru akora mundu agiku ugathi ugakora relative kana your friend elevated kana gitanda giake akioete iguru mostly no ndwa wake with gravity no do sprinter muscles yake uko cihingukite na mostly riria makigia na thina wa hiatus hernia mostly ungiko kinyite stage kana degree 4 kana stage 4 mostly twikaga operation indigestion ni ata tungikanigetha tugatigiraga ati hindia wakoro ndu na thina wa irio guthika kana niki tungiria ni ata tungitigira nda citu ni cia koro cinjega thengi muno kio ni kiuria kiega muno one ni gukorwo ki understand treatment yaku toru ngikora mostly mathina maingi ma indigestion moga from the previous treatment kamiri kagathina ngirwa kona guo mostly ngikona infection wakoretwo winacio ukakorwo ni wa prolong treatment yaku kana no wa overdose kana no wa korwo over counter treatment kana uguo nduna korwo ugithimwo onekana kana dawa iria wahuthirite no wa thina uri wa address kana wa honirwo haya ni kwari tuhoro igi H pylori niki kimirehaga H pylori tugaga ni contamination ya infection na ni bacteria infection ugo ni kuga not to me categorize like in hygiene kana otheru ugo ni kuga riria mundu athi
aya my contaminated no age H pylori infection riria angikorwo na thambia matunda wega angikorwo na ruga irio ciake wega uguo no age H pylori na mostly nikio wonaga ciana nyingi riria cie mucie ni marako makiget relieved from the gut health kama thina mada no rira mathi cukuru ri tondu matina ko magi maintain hygiene kama umwe guthaka mundu ni athire over haria ka canteen ni arire idathi ndanathambia moko makuria uguo no age contamination icio ciothe uguo kakora riria ciana icio cie cukuru ni ciragomerwo musti ni mathina mada compared na riria cie muci yeah. Haya uri ndagitari mundu gwitwo Wanjiku wa Sun City ni uranjira uri ndagitari horo wigi murimu wa iria kana ni umwe wa mirimu iria igumagira mirimu ya nda murimu wa brucella mostly ni muthimu tu geoto shit no holo wa spine no also ni okogwo ki affect holo wa liver the excretions organs ugo ni kuga uria gikokera uma mwiri waku ugo ni kokko ki affect liver na liver ni part of the organs iretaithagia na holo wa bile kana go produce bile ugo ego gikorwo wina thina wa murimu wa iria ni gukorwo kigia complication mostly na intolerance ya daily products. Ndagitari ni ahuti horo wigie hania ni mithemba igana ikoragwo iho mostly ni gukona mithemba mingi ya hania na hania ni kuga ati muscles ciaku ni ciako cia bit loose na riria twako tukiuga horo ari kuri kindu ta agwini hania mostly iyo na ikoragwo iki affect athuri ala makona thina twitaga wa hydrocephalus kana mbegu ciao ciina mai yeah. Haya mathina maya mothe mandari nigetha mundu akorwo agithemana namo mothe ri abati gwika ate ndagitari mostly tugaga ni kuri andu aria tukagirwo ku take caution oko ni hygiene oguo mundu agage take caution oko ni tamarimu ya ulcers okaget proper treatment na ni wega tukotukira mundu ungikowe na any painkiller urahuthira ni ugukowe na challenges nyingi riria ugukowe na mathina mada tondu ni ugukowe ki develop thina wa gastritis na mostly mathia thibitari riria mena mathina mada riria mona kioro kio kina thakame ka riria magia thina wa constipation ka riria manina wiki temwe matari kioro so ugo no gukora riria kona challenges cia mathina mada he symptoms iria mundu akor scared niguo akorwo agithii thibitari ugo ni wega ugakorwo gika check up na ugakorwo ta kumairiria riria waigwa dalili o yothe ya mathina mada Tiregwa Trakadero ri kiria gya kidika ntukuhota gugicokia thaa ici rori kana kuruta gas uri mundu akutaga gas na njira ya kioro kana hi ni sign njuru aya mostly tugaga egukona ele na popping sound mostly ni kuga atiriri one ni wega andu makoma gitauko ati ginya kuria na ihenya no gukurehe thina wa indigestion ugo no gukorwo no trap a lot of gas thina wa dayaku kana thini wa dayaku na gwakorwo no kugia complication ya gukoge karoge pasaga gas maita maingi uri ndagitari mundu ina thina wa disc na nerves no miro ni kioro na gigakorwo kina thakame murimu wa arthritis ni uthiraga haya uru ne twara handu hangi shokia mostly ni ho ngugaga atiri mostly thina uyu ri uroka ni undu wa kuhuthira painkiller ena thina wa nerves na thina wa lupus spondylitis ucio ni thina wa mugongo no ena thina ni arahuthira painkiller ku relieve ruo rwake uguo ruo painkiller icio nicio ciritaga nda yake na riria cia irritate nda igakorwo na kindu gitagwo the mucous membrane erosion acio ni thina twitaga wa gastritis waro wa guturwo ni nda guthi kioro kiiro kuigwa kurio ni mutwe kugia thiurura na kunogerera na kuigwa rimwe sometimes utaina appetite kana wale irio kana wahuto gakona ruo ciuria ni nyingi muno makiria muthoni maina othe ni maranjuria ciuria no gwenda tu urikie na giki kia mwisho tu ukiuga ciugo ciaku cia muthia uria ndagitari niki gitumaga ndaria marigo meru kana nywe iria njikaraga ta thiku igiri ngambia gutahika iteguthigitheria ngatahika ta thiku 3 mostly no tuge ni kindu gitagwo intolerance kana mostly enzyme kana microbiome ciaku kukosi na thina kana ko na thina twita gastroparesis muscle ciake cia dust irahota go push microbiome irio ciake wega thini wa small intestine nugo cikosi kithika uguo akagia na kindu gitagwo fermentation na hau no nginya agithrow out the contaminated food. All right, ndirakorwo tukiro tuhinge ugutura kliniki ikoragwo ikutu tuhingire o hau ndagitari clinic citu tuko na Nairobi Commerce House na mundu ungikienda gutuona no atuhurire gwe 07 aya tukije hau Martini araiga muthenya wa umuthi ngithi kure muno wa Facebook ntuko kuona ndagitari Health Link Natural Clinic Health Link ngatho cia mwanya muno makiria hau niho tuko tugikira gaturumo
mohoro maitu na nderetizo na ndagitari ungimwetha twandikire kwitukira ndicitu ciothe ciokinyeria ntuko tukunegereria namba yake nititagwa karura wanyeto mutithiririe na njira ya cikwetagwo Liz Wangari giano tukumwega tucamani muthenya wa rucio rucini thaa 10 cia rucini nginyagia thinashara Inooro FM tugithiruka.